Karibu sana mutungatiri. Thank you. Uri mwega. Ndi mwega fiu. Na ni ririgana ndi mwega piu. Ngai ni arithitie. Niguo. Na kamenyaga. Andu makwithie kuma kona ciothe cia mathira. Na metukorwo haha. And I believe God ni mathikiria. Yes. Ni ngatho mutungatiri njiguaga atiriri ni kuri mathira ma githomo. Na he mathira ngitararirikana. Kana imwe tu. Ni mathira ni imwe. Mathira ma githomo mathira ni yothe. But mathira ni within riu. Yes. Na riu gwitirwo ugu ni undu wa ki? No ni kwa gutire kundu thiini wa Kenya kwa na andu mathomaga ta mathira. Ma githomo. Mathira na andu mamekaga njugu tondu wa rurimi. Mathira ma githomo. Rure maundu matigithia magacenjia. Riu nitohoyaga Ngai maundu macio ma guthoma macoke mathira. Na ni possible ni megucoka. Ni megucoka tondu mathira ndikia gwitirwo ta riu ni turaigua hena gatithio mathira utarikitie githomo. Riu wendo uragweta mathira wega. Turahoya Ngai oro gukoragwo twa munyorori. Gucoke riu tukigeta mathira tondu wa mathomo magicoke. Niguo. Asante sana. No wega twatungana nawe before twambiriirie ihinda ria Lent. Muthenya wa rucio ni muthenya wa Ash Wednesday. Gatano ka muhu. No wega muno na ndiugira ati aria mekoro makihariria ni undu wa kuingira ihinda ria kwinyerekia. Wega ni ngoro ya mundu ni thia kuhana ngoro. True. Na hau niho mundu the moment wauga no haya Ngai ngoro. Niho Ngai acuga kaya ngoro ya mundu. Tugi hopes ati tukiuma thiini wa kaundu kau gothe ri ngoro ni cenjetie uru ukehera na waganu ukehera maundu magacoka mari mega kwa ingimera tugimenderia kaundu kega kuringana na witikio wa mundu ati wikinya maundu mane mathira ukona good result. Yes. Ni ngatho last time twari na beri twaririe maundu megie itumi cia ndigano ringi no tuhe ka recap kanini and then niguo tugicoke ringi tugitonye hari uhoro wingi kihonia kia ndigano ici micini twari maundu maingi muno no ringi tukiria uhoro wa ngoma mugwanja stumaga family ithuke thini wa ngoma ici mugwanja family yothe no ne family yaku hau atikini kiria family tukiga horo wa in-laws both nyumba yaku ungeheria in-laws nyambia kurugama tondu menye wi mwana wa mamu wanyu na hĩndĩ ĩrĩa mamu wanyu kana baba wanyu mutumia akone athumbũrari uga ahikirie ngoma ĩyo rumekambia tugithii hari mani bia ugicigie gutawara. That's a big problem. Agona gutawara bia na bia ni pride na nyumba itiganaga maita maingĩ hĩndĩ ya mwambia kugia kindu wakati hamna kitu ni muheanaga hinya muno very ne na kuhoya hamwe andu very humble no hĩndĩ ya bia cioka tuma I can do without you tuthii hari communication iyo ni the major andu makoma hana ta fuda yaku marufaga na ya Nyeri still nageria mudora na guku no gena guku iyo ni kind up ginya andu kuragana tondu waga kwaria kiwakira na kio gikuriaga gika develop kiuru mundu gakiru utangicie no yeke communication ino ri ithie gathukia bedroom to bedroom ni andu makoma ni arata haya rotana wathira niki bedroom andu marega haya uma na hau jari ukora mundu guthekagia kana mundu kwaragiria wega ndiro cino igira gatatu ragwire ni yake ni ya iyo ni ya ladies ni uthaka men maroraga gito uthaka ajira kwira one lady ngimera ajiria ati Ngai amwire ati ndakariage ati enywere to matunda na to mai ndekoria protein ni mundu ora na lot of money ngimera bache ni maini ni kuhiria fasting na kuhiria kuria ona hida ria guo akijere ule ni ndarire hinde imwe ngionaga ire ndagandie tondu hari kimuno kia hapire bed table ikiguca ni ngigwa ngimera yo ni ngoma no hingiga tondu wa guoya no hingiga ni gathokenie Ngai kana tondu wa Ngai ngimera yu mundu matanamba kuona thiini ri amba kuona outside rutaro ri hana no uga no enda kuhika no kuhikia no ni mundu me araga ngoro Ngai no araga ngoro arume maraga physics uguo mone thura yaku mone body shape yaku uko ndori yago kuhana ndio
nĩkĩo arũme aingĩ wonaga mathiaga makĩ na gũkũnja no atumia aingĩ mahika-rĩ makĩrekereria kĩu mũndũ ũmĩonire rĩ agatiga gũkĩona yakĩona kũrĩ mũndũ ũngĩ gwĩka atĩa rĩngĩ nĩ thimũ twaria maũndũ magũrũ mũgwanja phone kuma hĩndĩ thimũ ciaumire ũgĩtara nyũmba ici ciana kuarĩ nĩ nyingĩ mũno tondũ nĩ ũkora maũndũ thimũ-inĩ and many people majanjaga andũ na thimũ na message mũndũ no gũtũmia message mũndũ wothe no gũtũmia message mũndũ wothe ũrakwenda ĩĩ no uga gũtũmia mũndũ ũrakwenda no arĩa marakwenda kũu nja rĩ no make mũno makiuga ngĩona karata ĩrĩa ngĩkana gake bla bla ũngĩmaka mũno na rĩu rĩ maũndũ mothe nĩ marĩ anja because all things are possible yes all things na tutaga thĩinĩ wa Biblia horo wa Ibrahim nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ kũrĩa Ngai andũ arĩa mokire atatũ kwa Ibrahim makira Ibrahim mwakani wakati kama huu ni wakaona mwana Sara nĩ gũthakathekire ũriri hau anake nĩ mamenya niĩ ndĩ mũndũ mũkũrũ nĩ mamenya nĩ kũrĩ menopause no moririe atheka nĩkĩ tigani natheka no stini athekire na bado atheka mamũririe rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ harĩ Ngai atangĩhota all things are possible but the problem nĩ ĩmwe are you ready to change andũ makorwo marĩ gũcenjia tondũ rĩ no hikia the wrong person twambie hau tondũ nĩ kũrĩ no hikia the wrong person wambere mũndũ hikanagia nĩkĩ many people maiganagia nĩgetha monaga stage igĩrĩ monaga to message twega mũno I love you whatever ndikomaga au bla bla ona ndiriaga karigwo rĩu rĩ akũingia nĩ wakĩrĩa haya ya wakeri nĩ monaga bedroom kaũndũ kau gothe ũraria rĩ ũramwĩra ngwendete bla bla na message icio rĩ cigũtũraga ngaona mũndũ ũcio rĩ itha tũkome nake no indo icio ciĩ no cigabĩndi mũthenya ũmwe ciabĩndi after weka atĩa iyo nĩyo problem ya andũ haya andũ aingĩ rĩ tarĩu harĩ kĩndũ ndĩraroraga haha ũguo ira ndĩrona stage cia andũ nĩ kũrĩ nyamũ ithatũ ciaragia gucia thikũ citiaragia nĩ kwarĩ bunda nĩ kwarĩ ngui na mũndũ na karũgano gaka kĩheanwo rĩ ndĩronire life ya mũndũ na no nguonia harĩa andũ maroraganĩra nĩ hinya ũkore mũndũ mũthuri wa mĩaka 50 and above 60 agĩthiĩ kwĩyũraga nĩ andũ kuma 30 50 nĩo maragera andũ ngero nĩo maroragana tondũ nĩ season fulani rĩu rĩ mũndũ othe maheagwo mĩaka 30 ngui bunda na mũndũ aya ngui ikiuga niĩ ndũrenja ngũkaga ndangagĩra mũndũ 30 years no akiuga niĩ ngona 10 tu ngona ngui yakĩrĩ 10 nĩ hatari ngona 10 mũndũ akiuga nengerero koguo ngui atigwo na 10 mũndũ atigwo na kĩ na ongerwo 20 na 50 bunda ĩkĩrwo ĩkiuga na niĩ ndũrenguaga na ndecagwo nĩ andũ aya na niĩ ngona 10 mũndũ akiuga rehe nĩkĩo mĩaka nĩ 70 ya mũndũ maita maingĩ ũrĩa yada nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ici cioigire citikwenda akĩoya na nĩkĩo kuma mĩaka 30 nginya 50 ĩtagwo mĩaka ya bunda iyo niyo mĩaka ĩrĩa mĩritũ mũno harĩ andũ tondũ nĩ mĩaka ĩrĩa ũrenda gũthomithia kũ-invest ndũkomaga tondũ wa u-invest mĩaka ya bunda bunda tũrarutaga wĩra na nĩyo augire nĩyo kwe iyo mĩaka no nginya strain na mĩaka ĩyo nĩyo mĩũru makĩria nĩ atũma andũ makue nĩyo maroragana tondũ ũrenda ku achieve something nĩ arema ũgwĩka atĩa nĩkĩo andũ maraiya nĩkĩo andũ mareka maũndũ marĩa mothe moru enda ku achieve within 30 to 50 ũkorwo wĩna nyũmba ũkorwo wĩna ngari ũkorwo no athomithia ciana ta njĩra pressure yothe rĩ rĩu nĩkĩo na kĩndũ kĩambere ona kĩmathĩra kũhikania menda kũigwo majukumu marĩa meho rĩ ana ndangĩhota harĩ kana ndaugire niĩ ndangĩenda ciana ahikario aigwo yes aroria ciana ingĩ ma fail tũrĩa maibatha nĩ fail
He don't. Even nimesikia girls wakisema hivyo. Na ikiwa mathi maundu ma lesbian na maundu ma gay mehithe kå nä getha matikagä ciana drone marathi thibitarä makahingwo completely actually makarutwo magikane wo mkani uterus kana completely ndakagä mwana ndakae kå gä arä kanari majukumu marä meho no rä må ndå å yå nauga å guo rä reke mä aka 50 gå the 60 the rudeness kä ha kä rakorwo thä inä wa ngoro yake retikia to nä akamis gå korwo na må ndå around nä akamis kana nä aka rä u tha ici nä guo arauga å guo but one day nä onire må tumia å mwe na mä aka 71 ndarä mwana ndagä re ciana andå aciake nä makuire sister ikara nake nä amå nogirie rä u infaneraga pastor atä ndenda å hoere ngue wiki ä no tinda gå tå ra hoera ngue ndikona kwä å raga hoera ngue niki ndaina meaning cigo ciana ndirä ciana no rä u kana kau å menyaga bata wako thä inä wa å kå rå tiga kåhe mbia ta kå igua harä må ndå å koragä ria å gå kä agä ra no gå kä ra without kå gä na family haya ä no family mekä no 30 to 15 nä yahetwo tå hamakä ria majukumu nä too much ä ndä maisa nä egwä ka å guo akä atä rä angä mwä ra we wacha tabia no umekuwa mkubwa kwa karibu kuoa kijamii baba siwezi oa ngimuria niki kijira wa mama wanasumbua sana yule ngimuria mimi na mama yako tunasumbuana nga ushasikia mama anakuambianga sukari majani leta ngimra hiyo ni majukumu yangu hiyo ni majukumu ya mzee akeje too much nao anaona mama anakufinyiria taibajini bwana nani mwana wa miaka I think keda ngimra hapana ilibini kae china ndimuonia maya ni majukumu ma murume mama wanyu kujira juka na sukari kana kindu fulani ri tikuhinyiriria iyo ni majukumu makwa lakini too much imagine mwana cio agikorwo uguo ekuona mutumia ahinyagiria mundu kumwira majukumu acio mothe game thondeka the same tajeriga na marona majukumu acio kinya makametigira nikio igima na matenda kuikia mutari wira bara mundu na ngetha matithanie na mundu mamita maigire ayo no go set mind yake ati ndira mutumia no gutiundu ekaga ndimone nyumba ni ndihaga thomithie ciana cia romene cito cia mutumia ni ciake guguthia maita maigi na ngithoma bible ndehete mutumia utege mawira oka guteithia mundurume no riu ri atumia ni mathomire nyana bia ginya gutokira arume no makubaliano riu majukumu macio ri ni hau icio ni gothina then from 50 to 70 itago miaka ya ngui miaka ya ukuga guthini andu muciari ona nda muciarire na mutindoraga ndumira bia ni nguka gwaku muciari abika bi guthenia ciana tondu hari handu aremeirwo nake riu arathinyia ciana riu ndahoera Ngai miaka ya ndeka happen ya ngui ndugakuge we ikeko i miaka ya kirathimo riu ri maundu maya mothe ni mahapenaga no to solve problem atia kwa mbere ni Ngai is only God mandu magakwenda Ngai world thino maisha matirahutha kutoa maitwa na hasa this moment complaining si kuone thibitari na economy everything people they are complaining tajira maundu maya majiraga nori kane magathira ndoni mutumia waraga ciana ciake na yuraga atigandika marua I think the way kifigoti hali mutumia kiri uguo akiuga ndona ndare miro guthomia ciana ciakwa ndigiomeria kuona ciana citari cia thoma na ndi muoyo ndona tukue ithuothe Luri is only Ngai uheaga andu hopes to hope itumaga wetere nginya hatari kindu
ndagore ndio gikwira ungihota gutuma mutumia kona hopes ni atura ona gore kumuri wa muhenia ena atumia igio kindu kia mbere ona oria maturaga aingi maigane kuhenio zikora kuria kiuria kiuwe agene kuhenio tondu ayo hopes era waginyitingare haria na nire neighbor nire yakwa ugathiaga na meri na kwanyu gutire ruwi kano na ndege hopes iyo itumaga yuge auge yes riu ungihota gutuma mundu akona hopes nyatura hai umuthi uyu ri ra gospel how many people believe in gospel very few hai niki wamelan mrona adu maona hujioru mujia muru John riu hara roiro ugio na ifada ya kwirani kinya sale todia ri kudai matho magatia gas adu ni moka guthai kwenda kushana kanza ate muguja ganeka bla bla ni ndio mana ndiko na kwaria no ni no njire adu kirukiwo kimwe ndimere kindu giothe uroire kanitha ucio maire ginya gite kia muhujia ginya to kabotwa sadaka etimterio na ikoro ya no thikirie ni ndiwe no gucokia kanitha ya pastor ucio ni ya Ngai deal with pastor not church gutika thani wakwa no wa Ngai need just a servant gite kiu nige kiu kende kwa dedication gikihoyo nige yakani nige yakanitha woya watora gwaku ndira kuhitha andu acio the moido icio thikiriria uiwe maundu maria meko happen makenya gutika kurira mugwande mouje maune moru kanza atakire wake ana wa mwathani ona gikua 50 years kavurine kanyo cino gatho muri andu agi niguo ligi mera mundu acokie kindu kiu aroire ucokie tondu gigucera maundu moru biu yes kindu kia na dedikito kwa nyumba-ini ya Ngai ndona hutie tia ona nie de passa ido cio ndana utakathaini dige cio ndore gwakwa not mine ni cia Ngai riu ndia maigura tha muno riu undu wa mbere it is God ungiaga Ngai life ni yarituha juraga ni cigithira atia is only God wabe ni kitu maga Ngai ahea mundu peace thayu uri utangi wona kuri mundu ungi no aga thayu pressure ikuo igugutura wika mundu matari mega riu ri andu ingiri Ngai ni part ya maisha mao ni mabelievete Ngai no Second Chronicle chapter 20 verse 20 yuga aminini Mungu muthibitike mwihande itikia nafi yake mugahire utonga wa mundu korwo na Ngai ukona ndugara cia Ngai to any blessing yukaga through words ya rokurathima arogutheremia kirumi pia ekiugo irathimo icio ciagirwo kutwa ni men of God ni mumetikitie ni thama muhirathimo icio Ngai ari protocol hothagira na nikigite men of God akienda kwaria atumagira kanwa ka mundu wake nigetha arie na andu nikio kanitha wothe ungirikana ugithira Ngai arikana na inyue aromurathima aromutheremia those words the blessing to ne bego according Isaiah 55 verse 11 kiugo giake kihana mbura ule yuraga kurare kumu ukagia managu na terere iyo cikonekana riu ri kiugo kia Ngai ri kiu ri kuma kurekana ka mundu Ngai how many people makioyaga haya andu aya me kundu guothe ri ni igana mathikagia andu Ngai tuthia crusade ni how many people to kuri andu hau jama tari kanitha na matari mundu omeraga omaeraga cigo cia Ngai magateithio niki ningi thikoroga na thia kuyuraga tondu wa mathina no ndakorire a man of God akere cigo cia Ngai ngicigwa cigicenjia my heart ngirigana mwe kwira kindu kia mbere wakiri ngigia hope ya rucio ndathire kuria nie ngari yakwa ya mbere na 20 shillings ndina t-shirt ndahoete na kiatu gya kuhoya nigigiu hopes mwihoko ndina mwihoko muthenya umwe ona ndahoya kiratu
ndakira nguo cistari njega ndoge katia no gatonga no gagia ngari ngithira ngibagi ngari yakwa ya benda bagini ndio 600 na cigitwedi ngibagi ngithio ngithate ngikiatuma ni mwihoko ucio na ni momuthi uyu Ngai ni ndathimite ngari ya ndina ngari ya gatano ndina rori kulita ya kujia gospel mudo hoya kiratu ya wekira mudo hoya niki niki todo wa hopes thini wa Ngai the word of God no how many people muthe hauja kio kia Ngai niki kuheaga hope you never believe in men of God todo wa mistake ya mudo mweri ukimatura na igafuke mothe ukimekira hothe hamwe tu andu ega ni andu amaheni gatakati kandu 10 oru ri ni kuri mbegu njega true gatakati kandu 10 ega ri ni kuri mbegu njuru tofauti cia andu na andu ega nikio njira mundu ungiona mundu waku muhunjia waku ni mundu mwega stick there igara hau umuthi guthi kuhunjiria andu twautaira muritu muno makiria ona mathia maiturumaga riu undu wa mbere ni ngikwira is God Ngai no gutuma family yanyu icenjie tondu kuri altars maundu maragia thini wa family cianyu maugaga mutigatoria tuthi na mbere many challenges andu maragera cimete kwao gutire kindu kiumaga from nowhere everything yumaga from somewhere na riu ri no ci urahota kudila maundu maria maruma kwao tokionia kiambere ni Ngai is about God no nginya wabe ore kwanyu roho anahota thoguo na nyukwa no rakwanda mane getha ukuhure oikatia ukunda kuri Ngai my father anoho njera miaka 3 na Ivasha na nema ningiohirwo nani to no iro tikuia kuharo na ni ndari mane ko niko taithura my father akihwo ni family imwe ngiuga no ngari benji ngikia thukuru guo ndathire guthomera haro na giplano gathi ku attack family yo Ngai akihonokia tathie niki fuata thoguo uguo hirwo nae no nginya ohu na ni mane ngiohirwo tugithe ku attack family yo riu nigetha hote maundu maria mara mai kuhura ri no nginya njurire kuri Ngai hote kuhena roho uria wanahota my father Ezekiel 16:44 yugaga o tore nyina wa mundu ahana niguo mwari ahana riu ri maundu maria mamuonyanagera mothe imagine mwari wake ni mradi maria magere maundu mayo kumahota atia ngiandu marathi kwago kwa nafia maheni makirwo nyuko no kurogaga kana muno no guthukagia handu ha maundu mahuthe niki mauthu kawasi makaritu hamakeria imagine ngijama no ndogaga niguo mumena ngumu toraku no ingitikia Ngai na hinyari arogi matika handoria haria ona hega guthikana ine tathi handu hau believe God believe in prophet nego yes wow no atuhe kihonia kia mbere ohoro wigie Ngai ukamukuruhania maudini maku me mothe tondu zone ungithia ni kuri hinya wa Ngai ni ukuheria mahinya maria mothe mutawira thino ni kuri worogi ni kuri maundu ma family but is only God can help you na atume ukinye na utwikira wage ngutwika riu ri kwa arumeri na Ngai makome kurukune muno mutia wira no watutahire we are very busy na oro namba na irakua ni arume no na gari ya gwa handu gari mandu meita ni arume tongo mania ko in a very against mathibitari accident motorbikes ni arume na kia tumia ni gimageria aria mohetwo njera ingini arume nao matwirie umuthi ri kwena fellowship handu ya hoi maumira wira kaito hoye kaito hoye family ni amokaga atumia arume ni ukamona riu hinya wa kuhota kiu kiramoraga matire no atumia nimekuhoya hasa magicamana good faith mutama mislead mahoya genuine magiaga na hinya wa kuhota kiu kira oraga arume matina hinya ucio they are dying he mundu njiraga ati ona arume ingĩ ona matiriaga ni atare muno mariaga raji ona wego ni gwake wira ni gwatuka
ona iria mariaga ni irio stramateithia we fata ni igwe ndani ya hona aterume ingio na matire na hinya of course eti kwa tukile kosa arume agikoyo bona mutumia ina ihu agiro no koheo zawadi maracirari mena hinya uriku ndona atumia murangamaki ya mathege hindingi arume kunyo joy atumia njiri ni ma kema bara arume niki no tuliria mundu cio hajajipenda it's okay tunajitoa kwa sababu ya familia lakini wina mwili ugi wa spare kweli nduri hari muthuri mwena miaka almost 8 riu na ni soba niria twaigana thiki hada ajire thiri ya gutura eat well sleep well think well ndugi think well utakomete wega ndugi koma wega utarite wega three things akijira hiyo ni secret yake na miaka mingi muno arakora ndo na thomithia ukahoria andu makurire na ti mukuru kijira think well eat well na sleep well yes no arume ingi makomagari igani toro agi matukoma arume aingiri mariaga wegari ore to matukana o treat your body ona matunda matiarume ingi maria matu ninya na mai na mundu mothe ni mai hawaji depend ona magiro maria matunda ma mafafa mameri ginya mbegu ninya think well ugithinki ate mutu ugithinki ate ndo komaka toroka igania riu ni tired jamu ni 11 rucini agiuka agithiwira ayukithe thatu ona chance ko simu menya ya kana baba wao Saturday wocio night time afu magata imna ngai na kuri arathie kunene arathie maguru tondu ndari na fia jiganuru ya gukone acoka kinye mucie akore mutumia utaramu understand akore ni kureirwo na ori mundu mwa tha cigana wanaku riu mini men ni memenete in fact jari kaundu kau tondu tuna too much men mareuraga wanajichukia mati andu akuma appreciate na mwita maigire jiria ucira ciro umwe mundurume akorete mutumia akenda koraga mutumia wake Ndimisha jete bishop doni hado agweri ngena murata onagia ngore yakwa ojitaga baby girl no lule what about men no leta no anania men hiyo haya the same even women toragoroke igi digushi namba ya tumia ne magoroka maga mundu wa kwaria na mundu wothe ni afataraga mundu wa kumu appreciate kumwera pole watinda atia uhana atia ha nyumba waku ni mwamenyani na mutumia waku ona ndiu muri akugithania ri ni ume othima aku ndathi uguo no mutikathi mukaria story mundu mathini waku no meheragia no nginya kona mundu nginaja handu aguthikagiriria aguthikiriria ri nikie mogwika sympathy ikorecia ki igucia mundu mangi iyo ni problem nene muno na asa mwana waka hi nino igioria ngai ya muteithie muno yaga muteteri ndaigwagirwo tha na gutire kiru nyonete kinene muno ta kwira mundu mukone mundu mera maigwira tha na iguaga wega muno akuigwirwo thari akuigwirwo ku leo mire kwe nyina ne jui hole naga na mutumia akora hanatari kanaka muthuri imagine mutumia ara expect umwete baby girl umukuwe we kuwago no waga gaire komera ko na nikiona athuri igio muthi u mena side chick ndinterio ndienda gore kwenda tikaro kau no akawagitha thayo no chwani understand no shogi jigwira tha no shogi haria mundu maya muthe yagera akaga hano arume maka kunyita atumia ao taratao the friendship ya gathini wa nyumba ndiroka ukaigira no andu othe mari urata maya mari aga story
awe kona na mukasa na thimu mukaje mugatheka andu acio ndukamona agikua kana kire kimunina ne gutura muno egutura to thiini waku maundu maragera ndui na power yako ma hold mothe na kio heri igira washia na mundu ona to start of problem nuthi yaku na nikiweka ni kwaria ya kuna mutumia ukira kijia pastor kuna guthoko njuge bu ayuka ndamwire wana we na hafu kwaria ndakora komra uyi mawe koguo ndamwire uguo akaria akaeci yake cia murume cia in-law cia neighbor arekia oire bakiga hey bishop maundeithitie gimama bigarathi nine gwaririe ni ndahona nigo guthikiriria riu no cio guthikagiriria no cio to no nginya kona 3 people 2 or 1 uthia kuri yo waigwa moto to kuruga therapy no cio thia kuri ukama ni mutumia akwa ndego thaigi muraga akakuria niki ukamata kana akakwira 1 2 3 4 maundu maria mo thina waku ukamaria mothe wona wa maria uigua wahutha tajira wina maundu maku ma mwaka ucio ngi na mwaka uyu ero aso maundu ma kihiko masovekaga wona mwaria ayiko muti mwaria riu ni ihu inangojea kuzaliwa 2023 9 month wega kinya ya marakara macio nikiona mundu akaya kahio kagera mundu ngero afa kielira kwa nikideka tondu wa mundu macio mundurume wothe ona mutumia ni abataraga mundu akumwariria na nikio kilo kia mbere umuthi nyumba nyingire sina maundu manaja tondu mutumia wakunda guthikagiriria mundu akunda guthikagiriria maundu macio na wina mori utoragira u in fact many people message niki ni guthi gukomana mundu iyo ikoragwo just whatever that's ya kirari how ni hokagira maundu macio no mundu afataka mundu ramu understand ate tiuri moderaria you understand mundu akonaga ni uri moderaria kanya ndemo no guha dina time nayo no maundu macio ri bakukuhinyiririe ri ngoma twarako mundu aga andu acio hari kaundu no nginyo misbehave oregira andu athuri na atumia tukai arata tia ko ignore that man or that woman uthikiririe uthika mutumia ari cigo nyingi muno no nginya umuthikiria akuhe o muthenya aga ukuhe no gwetha mundu akuhe the same man muthikirie waga akuhe no ekuhe mundu ungi no menye shiguye niye tuika nayo na neso ta pastor no ndugata kuitorera hari mundu rumiongi the opposite sex icho ni kumwe mushana waku wothe na kene ukuhe no mundu mayari wathina nja niki tondu waga mundu wa ukuhe nyumba nyumba wakinyari the woman agutitaga atia the man agutitaga atia maundu manajari ni mumare hathini wa nyumba yanyu moka gwaka nyumba yanyu kana moka kumomora nyumba yanyu jiguire jiruo mutumia akonirwo muthiru akwa ndemuonire jiruo maundu macio mothe ri do you know many people another thing igienda gukwira gira go trust trust igigakwa life ne asejia trust ndugachunguze mutumia wako kana muthiru wako ugwatire muno mwitikie fight pigania trust na wahurania trust no survive there are many people they are dying mundu othe igua neraga mutumia kana neraga ciana kana whatever uiguaga dia trust mutumia wako kana haro ona mutumia yako na arume na nikorigia kia wira-ini igua ruo muno kaigua ruo no mani ati as a fact lule ni ukiuga ndeko na atumia theri ni kiure ciia no meke tumurata waku
no get trust mundu igira gitio true now I need trust nina boundaries yakwa no ado ko ndo ngira haro onda ko nangania ndangania no ginya osokie siro masaka macho mona mutumia ku kind of stress ato no korwe thukuru group no menya mathukuru makorogo no ginya mukoro mwe group ya dwana atano yes of course na no ginya muri ethana niguo muheo ma no ginya mwalie ona mwalie no ginya samba na haro guresha kana uguresha kesho ke korwo ni mutumia ku hau ni bara yes na nigo thomora thoma andu monaga fresh eci andu magikora hana muyitu ri andu igana ni mweri abde mohina ande morie muna niki marauga no ga ikomi magiuga mararia kaundu kega age marauga marafanga kuria meguthie mauma haha kana marafanga undu muru todo thini wa mind ya mundu ugihuria mind yaku evil things no ya gushoria matunda no gutura uikagirie mutumia kana muthiru waku micare todo uga nigetharia kana ndi mutimundu mwega aka muthia either no ka mukora todo wa mikiria maundu macio okay ona maria waragia na kanwa gaku kanwa gake akina hinya no gone kugwane ukumenya nigetharia todo ngania mara nake bla bla deka muthia ekone ko taro hocio anaweza kule muhoi muno okay yes bishop gona eno session no to kumethera mahinda mangĩ todo na ringi twina ndeka ta ithatu uguo na ruri hena ciũria tagiri gucigũkĩte nĩ watwĩra ũhoro wĩgiĩ kĩhonia na ndona tũtingĩrĩkia na tondũ andũ nĩ metereire mũno ũhoro wĩgiĩ andũ arume kwaga hope yani mundu ikarite tu uguo tu ona wa mwira uko ona uko na ingine marenda kuringwo ni ngari magikira bara tondu mundu ucio ndari sawa nuona ndari na mbeca onetha ba ndari sawa muvu twagacenjia tulima twa mucibi fiuru nginya isi nuona mundu rumena mece akaga hope ndeguthi kanitha ndeguthi ngurubu ndewika atia ona wira ndekuruta ona wira ni guburuta tondu ndaraheana output ya no ni jokyo hau no na kanitha-ini guthie kanitha iko therapy njega muno ya akiri no no kandu mathia worship Ngai we moko leguru just worship the Lord kana orere Ngai not about people Daudi yugia tere ndakenire hende ya maji tuthi nyumba-ini ya Ngai to kwina haja yothe how many men mathia kuya moko leguru no kandu koro atumia maririre meitrura maria akiuma hau ni mohonu mutumia mugi atathia mucana-ini no athi nyumba-ini ya Ngai kwiturura kuri Ngai kurira oe moko na iguru agimo ni mohonu. What about men matithiaga na ona mathie maikara guo marorete andu no mundu me uthe wiko thathaia Ngai ngoro yake ni ehota ku empty sorry tondu gukuhitha ngwire ati andu mena haja yaku few aige mena kumenya problem yaku mamenya uria mekwaria na riu ri ni trust ya andu yagire tondu woka wajira maundu maku ri no ngamaria rucio true ona kwa ukagandika ndikaria wa kwaria ri no me ukuraga no githi mbere ya Ngai umaririe kwi Ngai you cry worship the Lord me like worship nyona kone honagira worship ine maundu macio hari mundu honaga ni kwa no ne mundu akiandika riu ha ngije ngi kwandika ndikire andika ni mathogothanio ni kumenya kuri mundu woya akandika mathina make akamandika imagine na akahona kana akacama na mundu makaria wona maria ri akahona asabiba kanu ndocio na kuri muruthi ya nyumba-ini ya Ngai akahoya akarira mbere ya Ngai akimau akahona therapy njega arume ndimwire ukai nyumba-ini ya Ngai fiu no godo ni kuthia o matuire kana kuri moyo ciugo the sweet words wiguaga cia kwencourage mundu cikuheaga miaka ingi ya gutura niguo
Wow, hey, asante. Thegio muno. Nidi kuongerera ki kana ki na ni jote mwiroreri wa Kiheo TV wene wake na Bishop kuri na andũ rĩu mangenda guka. Makorire tu maigwe kiundu kiu ni giathira. Yes. Ni giathie pio completely mundu okitua kwirira Bishop niire ngereire ngere ni guteithika atia. Rigi ni njire ri kuhuthu magi gukinyira tukirekereria. Njira huthu ya kunyita ni no guhe namba yako ya thimu. Just call me. Just ukatwalie. Ye mundu get trust ta mundu wa Ngai. To be a servant of God kandu muno ri. Ni kuiga thiri cia andu. Unless uigue mufano ngiheana mufano no ndukautimũrũka mĩaka newe to ikowe woka wina gathina gaka ri menya kuri agi 10 mena gathana kau na ingihana kabano kau ri kuri mundu agi 10 kuhonia just ugenda ukatwarie just we talk maundu macio mothe nagera no guhe namba yakwa nayo ni 0714 386 004 no jethe no gore kanitha-ini. Just come, we talk, tuhoe hamwe. Ni kuri maundu marena mahoya. Ni kuri maundu marena kwario. Ti maundu mothe mahoraga ni mahoya. Jira mundu gutigiro kina ta counseling. Just come, we sit down, we talk. Tukiuma hau na jira ungira kaundu kana manie. Ni hinya muno. Ira kunyita Facebook Paul Njogu Mwangi na onyite ni kunyita mahujia makwa kana Ufalme TV. Search Ufalme TV. Yokora maundu maigi hau yokora thimo negatho ni twakena muno na no tugugwetha is okay turi kuri na maundu maigi muno andu makoretwo makigerera athatha ni gutuika ati andu arume matire na hope arume igi mena rejection no na murindo yako imate hari kiundu gigi kia rejection ukaji reject ukona we kuri ugiurira no urire kwi masturbation hari kiundu ya ye na nego ego taite yaka urugato ya ye about father and son. Mwana ithe. Thĩinĩ wa Kenya no kana thĩ ng'ima. Ĩrarĩo nĩ aciari. Ciana cirarĩa ciana. Aciari marĩa ciana. Tondũ aciari mena ruo. Walipokosoa na watoto. Maugire atia. Ciana cio cikaremwo nĩ kuoya blessing kũrĩ aciari. Magatuĩka don't care. Haya bũrũri ũrĩa gũrĩ nĩ indo inya nĩ hinya mũno. Urego ni andu metagwo Ngai andu makaga Ngai wa keri ahujia ahujia matokia rogi garatu aciari your father and your mother akana athamaki mukaruma muthamaki wana mutawara Daudi augire ni ndigihutia Saul ona oi Ngai ni atigite Saul umuthi mararuma muthamaki wa umire na ni muthamaki wa iguru wanyu roma muciari kana mugathana muciari akaria cigo cigathina wa Ngai yako ahujia nao makaria maundu matari mega andu mena authority iguru wako mararia andu wow thegio igakorwo iri topic njega